Isaia 59 namba cia karatathi nĩ 873 873. Muthomi nĩ Joyce Wambui wa Gĩthirĩ, na ona kahinda-inĩ gaka no ndĩragoca Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Akorwo nĩ muonete rekei tũthome Isaia 59 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere. Atĩrĩrĩ, guoko kwa Jehova ti kuonju, gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania, ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika, gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua. No rĩrĩ, mawaganu manyu nĩmo mamũranĩtie, makamũtigithania na Ngai wanyu, namo mehia manyu nĩmo matũmĩte amũhithe ũthiũ wake, akarega kũmũigua. Nĩgũkorwo moko manyu magwatĩtio thaahu nĩ thakame, onacio ciara cianyu ikagwatio thaahu nĩ ũũru ũrĩa ciĩkĩte. Tũnua twanyu nĩ twarĩtie ndeto cia maheni, naruo rũrĩmĩ rwanyu rũng'ung'uaga o cia ũmaramari. Gũtirĩ mwĩtania na ũthingu, na gũtirĩ mũciranĩrĩri ũciranagĩrĩra na ma, mehokete ũhoro wa tũhũ, na makaria ndeto cia maheni, mahana ta me mahu ma kĩũnũhu, na magaciara waganu. Ningĩ maikaraga ta makomereirie matumbĩ ma nduĩra, na makamba mĩtego ta rũrenda rwa mbũmbũĩ. Nake mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrĩa matumbĩ macio mao no akue. Narĩo rĩrĩa rĩahehenjwo rĩgatathũka, nduĩra. No rĩrĩ, rũrenda rũu rwao rũtigatuĩka nguo, ona kana mehumbe nguo na ũndũ wa wĩra wao ũrĩa marutaga. Amu mawĩra macio marutaga nĩ mawĩra ma waganu, nacio ciĩko cia ũhinya i moko-inĩ mao. Mateng'eraga na magũrũ mao nĩguo mageke ũũru, na magatema ihenya nĩguo magaite thakame ya mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũũru. Macũranagia meciria ma waganu, nakuo kũrĩa guothe mathiaga magatiga gwaki na gũkanangĩka. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Roma 10, twanjie hau kamũhari ka mbere nginya ga 12. Namba nĩ 1285. Romans chapter 10 from verse 1 up to 12. Rĩtwa nĩ Margaret Wambui wa Mũnene, na Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Kei tũthome. Nake ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndarĩ hĩndĩ agaconorithio. Ariũ a Ithe witũ, andũ acio-rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa, na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke. Amu niĩ nĩ niĩ mũira wao wa atĩ menakĩo ũhoro-inĩ wa Ngai. No rĩrĩ, kĩo kĩu menakĩo gĩkaga ũmenyi. Amu-rĩ, tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa Ngai, na makageragia kwĩhandĩra ũthingu wao ene, matigana gwathĩkĩra ũhoro wa ũthingu ũcio wa Ngai. Nĩgũkorwo Kristo nĩwe kĩrigĩrĩria kĩa ũhoro wa watho harĩ mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie, agatũma atuo mũthingu. Amu Musa andĩkire atĩ
mũndũ wa gwĩkaga maũndũ ma ũthingu ũrĩa umanaga na watho arĩtũranagio muoyo nĩ ũthingu ũcio. No rĩrĩ, ũthingu ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra-rĩ, ũhoro waguo ugaga ũũ: tiga kwĩyũria na ngoro atĩ nũũ ũkũhaica akinye igũrũ. Ũguo nĩ ta kuga Kristo agĩirwo aikũrũkio gũkũ thĩ. Ona ũtige kwĩyũria atĩ nũũ ũkũharũrũka irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Ũguo nĩ ta kuga Kristo ambatio acoke oime kũrĩ arĩa akuũ. No rĩrĩ, ũhoro ũcio ugaga atĩa? Ugaga atĩrĩ, atĩ uge ũrĩa mũreheirwo-rĩ, ũrĩ o hakuhĩ nawe, o kanua-inĩ gaku na ngoro-inĩ yaku. Naguo uge ũcio nĩ ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ithuĩ tũhunjagia. Tondũ-rĩ, ũngĩkiumbũra na kanua gaku atĩ Jesũ nĩwe Mwathani, ona gwĩtĩkia wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, no ũhonoke. Nĩgũkorwo nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo agagĩtuo mũthingu, na nĩ kanua oimbũraga nako agakĩhonoka. Tondũ maandĩko mekuga atĩrĩ, mũndũ o wothe ũmwĩhokete-rĩ, ndarĩ hĩndĩ agaconorithio. Amu ũhoro wa gũthurania Mũyahudi na Mũyunani gũtirĩ, nĩgũkorwo amu ũhoro wa gũthurania Mũyahudi na Mũyunani gũtirĩ, nĩgũkorwo Mwathani oro ũcio nowe Mwathani wa andũ othe, na ikaraga agĩtanahagĩra othe arĩa mamũkayagĩra. Tũgũkinyia hau. Ngai arathime ciugo cia mbuku yake. Rwĩmbo rwa kũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo nĩ rwĩmbo namba 32 ici njerũ, na icio ngũrũ hatirĩ. 32 na muona tũrũgame. 32. Jesũ nĩ ngegaga nĩ wendo cio waku, ũgĩtĩkĩra kũnguĩra ona itarĩ ngĩkĩrĩgĩrĩra kĩrĩa itarĩ mbere, gĩathũthĩra ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga nayo mĩkuru ya rika na irĩma cia neneha. Ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanarĩre kuo, njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ, ũkĩambwo nĩgetha Ngai nĩathũmbia ya muoyo. Kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ, na ũhe ngoya wĩtĩkio ndũrĩkie kĩrĩti nayo mĩkuru ya rika na irĩma cia neneha. Ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanarĩre kuo, njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Rĩmwe ndĩragagwo na nganyona manja, ona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya.
baba we mutura muoyo tugucokeria ngatho ni tondu ni utwikite wega Ngai witu hau tukinyithitie mwathani ni tukuga we Ebeneza Jehova ni thengio Ngai ni tondu waragira andu metha arei meho mwathani ni twaguthaitha Jehova utuhe roho waku mutheru twarukirie roho waku mutheru atuike wa gutwariria mahinda-ini maya Jehova reke mwathani kiugo giaku gitutare kuria tugutarwo Ngai witu ona kuria gutukania tutuike agukanika Jehova twaguthaitha Ngai wa Israeli utuhe roho waku mutheru atutaurire kiugo giki Jehova ni twaguthaitha ukorwo hamwe na ithu ni twaku invite mwathani metha-ini no Jehova turianire hamwe nawe tondu kiugo giaku kiugite hari umwe kana eri kana atatu mari wi hamwe nao twitikitie Jehova wi hamwe na ithu twetiganiria hari we mareho wa muthi na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuhona twetikia amen karaide Bwana asifiwe Kambui mwathani agocwo miaraho ya umuthi hari twa njitagwo Ankanja kendute hanini nigetha mundu tanjoya nyone njoke tugicoke kuringana na protocols ni undu wa tukihota kwigitira no ni turerwo twike uguo mwathani witu ni atwendete rucini ruru we hotire gwarahuka na guka hena undu wa kurahira Ngai na wa kumucokeria ngatho ona nie taguo na ndimwira ni honoketio ni mwathani ni anjikite wega akahe favor gukorwo mundu emwe mahinda-ini maya ni turona ni kiama mwathani ithuothe ngoro yaku mithagathage tuhoe Ngai kuringana na uria tuthomete uhoro wa the four soils reke ngoro yaku umithagathage wega ituike tiri uria munoru kiugo kia Ngai kigie na handu thiini wa ngoro yaku utiganirie maria maraguthinia mahinda-ini maya ndugatuike ta kiria kioirwo ni mbegu iria yoirwo ni nyoni kana iria yagoire handu runyanjara-ini reke mwathani aguteithie ngoro yaku ikare njega nigetha kiria gikurehire guku utuike wa kwigwatira na kuinuka nakio mwathani ni mwega na ni anjikite wega njuge rucini ruru mwathani ahete ciugo cia Isaia aragiria ciana cia Israeli yari judgment warning judgment mawanagwo ni Ngai ni uria maganite mahinda-ini maya ni tondu Ngai ni arakarite okite kumara Isaia agitumwo ni Ngai athia aririe Israel na Judah na surrounding nations iria ciari hakuhi na pagans aria matathiaga ona matioi Ngai no Ngai ni Ngai wa andu othe akimahe warning tori aratuhe warning muthenya wa umuthi ni tondu wa waganu uria Ngai akorete twinaguo ona gutuika ni tukaga kanitha ni wa gutuika ati ni wagiriire maitho-ini ma Jehova tondu na andu a Israeli no marutagira Ngai magongona no ni metukanitie muno o toria twetukanitie muthenya wa umuthi waku ni mana uhoyaga no uthiaga gakundi no ukaga kanitha no uthia kuona andu aria arwaru no uthia kuona atumia ndigwa na ciana cia ndigwa no ti kuiganu magongona maria turarutira Ngai ni aratuhe warning muthenya wa umuthi ni tondu ni akorete ni twetukanitie piu tukauma wega-ini wa Ngai na njira nene muno tugatigirwo o kuga mwathani agocwo especially ni undu uguo kanitha irahingitwo ihinda inene andu aingi ona matiramenya haria mari andu aingi ona matioi wega kana ni ahonoku kana ni atia andu aingi ona matioi wega kana mundu angikua no ne mwathani ungitwo tata ici ni hari bata kwicirithagia ugetwaraga mucemanio ukeyuria ingitwo tha ici ri iriukiro riakwa ringikorwo riku Ngai ni ukite warning ino ni ani nawe no ri ongi na andu othe ati tucokerere Ngai aratwira guku gwake ti kuonju ni tondu Ngai ndacenjagia Ngai uria wari kuo o hindi iria atongoragia ciana cia Israeli no Ngai ucio uri kuo nginya ndagika ino Ngai ni akorete ati turateng'era maguru maitu marateng'era niguo tukehie gukira uria urateng'era gucaria Ngai moko maitu maiyurite thakame ona tugithikiriria ona news kana ona aria matarakianirira njuragano ni cingihire muno andu ni methahirie muno na waganu wa kwenda kuona ati we ni wikiriire maundu maku na njira nene muno urenda maundu maku magacire ukanyihanyiha Ngai ni aratwarahura rucini ruru rwa muthi agatwira tumucokerere ni tondu ni aratwira gutu gwake gutire njika ati twamwita ni agutuigua guoko gwake ti kuonju ni kuhonokanagia
Ngai ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo no we ũrĩ kuo rĩu. Andũ nĩ matige gũita na thakame, andũ magĩte mahu ma kĩũnũhu, magakomereria matumbĩ ma nduĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ mareciria, we na niĩ no rĩo ũngĩ, tiga ũtanorota na ũkamba ũkeyorota. Andũ marenda gwĩka na ũru. Nĩ tũronire news irarĩ na tha mũno, hwaĩ mũtumia akarĩkia kanyũmba kega, mũndũ agoka gakamundia gagacira ũtukũ, na gakarahingũragwo, kararokaga kũhingũrwo. Maũndũ mena magigi matarĩ moneka thĩinĩ wa thĩ nĩmo tũrona tha ici. Kaĩ tũkwenda Jesu Kristo ndegũka akue rĩngĩ nĩgetha twĩtĩkie atĩ Jesu nĩ akuire mũtharaba-inĩ? Jesu nĩ akuire rĩmwe na rĩa kũigana, na nĩkĩo kanitha tũrenda tũmũcokerere, nĩkĩo twĩkĩrĩte tũrembeko kanua na maniũrũ. Ngai agatũiganania ithuothe atĩ mbeca icio tũrahang'ĩra o mũthenya, ũtukũ na mũthenya. Ona ndũngĩona ihinda rĩa gũthaitha Ngai, ndũngĩona ihinda rĩa gũthiĩ keheri-inĩ, ndũngĩona ihinda rĩa gũthoma Bibilia, ndũngĩona ihinda rĩa kũhoya. Ngai acituĩte cia tũhũ, tondũ itiragwĩkĩra ũndũ mũnene rĩu tha ici. Milioni rĩu ti ta kĩndũ tha ici. Ona ũhetwo milioni ũrathiĩ thibitarĩ kahũthĩrwo na thikũ ithatũ, na mũndũ ũrwarĩte COVID akauma agathiĩ ICU nĩ aramenya ũrĩa ndĩroiga. Atĩ milioni ti mbeca tha ici. Koguo wega nĩ gũcokerera Ngai, ithuothe tũcokerere Ngai. Mĩhang'o ĩyo mĩingĩ twĩhete ya kũhang'agĩra maũndũ ma tũhũ, ya kũhang'agĩra maũndũ ma kũnũhana, ya kũhang'agĩra maũndũ ma kũũragana, o ũgĩciragia andũ arĩa ũroikara thĩ ũgeciria mũndũ ũrĩa ũngĩmwĩka ũru. Ngai atũiguĩre tha. Kũhang'a ũgĩcaria bangi ũhe ciana iria ingĩ ciene cituĩke tũhũ, kũhang'a ũkĩhe ciana ciene njohi cituĩke tũhũ. Ngai arotũiguĩra tha. Tũcokerere Ngai, twĩrirĩre Ngai. Jesu akuire rĩmwe, nĩ tũmwĩtĩkie, nĩ twĩtĩkie thakame ĩyo ya Jesu yũke ĩtũthambie, ĩtũtherie, tũthere o ta ira, nĩgetha Mwathani aigue mahoya maitũ. Nĩ tondũ Ngai ndatwehereire, nĩ ithuĩ tũmwehereire, nĩ ithuĩ tumĩte nja ciake na kũringana na ũrĩa mĩthiĩre itũ ĩtariĩ. Nĩkĩo ikeno ciothe tũrekĩrĩire party after party. Tha ici gũtikĩrĩ party. Ona kanitha nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha nĩgetha tũigue kiugo ta gĩkĩ tũmũcokerere, agatũhe second chance. Na second chance ĩyo atũhete, no mũraigua maũndũ ũrĩa maritũhĩte. Tũrekĩrĩire mũno ũhoro wa wĩthike wĩ muoyo. Tha ici tũrathikwo na thikũ ithatũ ũkorwo wĩ mũthike, ona hatikĩrĩ na thaa cia macakaya. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ndũkarigiritanie wĩtĩkio waku kana ũgiritanie ũhoro wa mũtũrĩre na mũndũ. Geria kwĩgiritania na Ngai. Ngai arenda twarahũke, tũmũcũthĩrĩrie we mathĩna-inĩ maku mothe, nengera Ngai. Mũirĩtu ndũgatige Jesu nĩgetha ũkahike, nĩgetha ũhiki ũyũ, rĩu ona ũhiki ũrokwo nĩ andũ 30 ũrĩa ũrenda gwĩka mũnene ũtambũrũ gũtirĩ. Twĩhoke Ngai mũno nĩgetha tũkinye Jerusalemu njerũ. Na haha ti hahũthũ. Ngai ndaratũthaitha nĩ tondũ nĩ atwĩonithĩtie, nĩ arutire mũrũwe Jesu Kristo akue nĩgetha tũkona muoyo. Kaĩ tũgũkĩenda gwĩkwo atĩa ũngĩ? Ithe ndarutĩte igongona rĩa kũigana. Rĩu nĩwe wĩcũranie we, ũmenye harĩa umĩte nja cia Ngai, ũmenye kũrĩa ũteng'eraga na magũrũ maku nĩgetha ũkehie, ũtige. Hatirĩ na thaa cia gũka kuorotwo nĩ mũndũ tũrĩa tũrarũgamagio kanitha. Thaa icio hatirĩ. Nĩ mũrona ũrĩa atungatĩri makuire. Tũrĩa tũthiĩ district kwarerwo gũtirĩ. Kinya nyota wa kiugo kĩa Ngai ũgathira, andũ makaga nyota wa kiugo kĩa Ngai. Andũ nĩ magĩe na nyota wa kiugo kĩa Ngai. Wahunjĩrio kiugo ta gĩkĩ, thiĩ ũthome wainũka. Tiga kũigua ndũrenda ũkagĩa na ũgũta. Tũingate roho wa ũgũta thĩinĩ wa ngoro citũ. Tondũ ta rĩu rũciũ ũngĩthiĩ ũrio tũrathomire handũ ũngĩririkana. No nĩ ũkũririkana ũrĩa ũrahunjirie, nĩ arahunjirie wega. No ndũngĩririkana harĩa na no ũrahunjĩirio. Wagĩrĩirwo ũthiĩ ũthome nĩgetha wĩ-evaluate, ũmenye we wĩha. Ũrũgamĩire ha wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai nĩ arenda twarahũke that comfort zone. Hau ũikarĩte comfort zone ya gũthomagĩrwo Bible, ũgataũrĩrwo. No we ndũrĩ hĩndĩ ũgĩikara thĩ ũthome, wĩthagumĩrie we mwene. Na nĩkĩo gũkinyĩte gũciarĩra Mwathani maciaro hatarĩ. Rekei tũciarĩre Mwathani maciaro mega,
tugatambatambũrũkia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ona arĩa matanahota gũka kanitha ũkahota kũmaiguithia ũkamera ũmũthĩ tũhunjĩirio ũũ. Bangi gũtiga kũnyua atĩa na ndũrakĩhota gũikara thĩ ũkamahunjĩria ũkamahe kiugo kĩmwe igĩrĩ ithatũ. Andũ acio ti ũru, nĩ roho mũru ũkĩte na ũrabatara kũingatwo na mahoya na wĩ thĩ yothe, to gũkũ tu, to gwaku, na ona gwaku gwĩ thĩna, ruta pati yaku ĩrĩa Ngai akũhete, kũu kũngĩtigĩra Ngai. Ngai nĩ agũka intervene. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩcenjeria we, ndũngĩhota kwĩmereria mũndũ rũcuĩrĩ rwa mũtwe ona kana rwara, ona kaũndũ ona karĩkũ, ndũrĩ kaũndũ ona kamwe ũngĩhota gwĩka tiga kũhoya Ngai wiki tu, o kũhoya Ngai tu. Ona akorwo ciana ciaku nĩ inyuĩte bangi ĩyo kana njohi kana mũthuri ũkũgiĩte atĩa, ruta pati yaku ta mũkristiano. Kũu kũngĩ reke Ngai oke, tondũ wageria kwĩrũĩrĩra na ndũhota. Na niho thĩinĩ wa Roma Paũlũ akĩrora kanitha nĩ mahunjĩirio o toguo tũrahunjĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mekĩtwo magongona mothe, na tondũ nĩ makĩrutĩirwo magongona mothe na tũrakiuga tũrĩ akristiano ithuothe na tũhonokire ithuothe rĩ, mũngĩgĩkwo atĩa ũngĩ na no mũcokereire mehia-inĩ na waganu. Paũlũ agĩkĩrora akiuga rĩu ariũ ithe witũ, andũ acio rĩ mangĩkwo atĩa no tũmahoire mahonoke. Rĩu no tũhoire Ngai tũhonoke na tũhoere andũ acio angĩ othe mahonoke, twĩtĩkĩre Ngai ithuothe, tũgarũrwo nĩ Ngai, tũgarũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũthiĩ rũgendo rwega. Ngai atũninĩre mĩrimũ, atwehererie mathahu ma mĩthemba yothe, tũtigaga gwetha kũrathimwo na njohi. Andũ arĩa marathiĩ kũruta magongona ona ma mbũri, twĩtĩkĩre Jesũ Kristo nĩ aitire thakame rĩmwe na gũtirĩ ĩngĩ ĩngĩtũtheria, tiga gũtinda ũgĩthiĩ gũcaria gwaku kũrĩagwo nĩ kĩĩ. Anja nĩ Jesũ Kristo. Ona watũũra ũthiĩte ona ũrathimwo na njohi ĩyo, moko macio andũ matuagĩrwo njohi, nĩ wĩra wa tũhũ. Na generation curses ingĩ nĩ ithuĩ twĩgeragĩrĩra. We nĩ waita njohi ĩyo gwaku no gũtũra gũitagwo, na ũtuĩrie mĩciĩ ĩrĩa ĩkaga maũndũ mamwe matũraga mecokagĩra. Nĩ ũndũ ũcio tiga kwenda kũrehe kĩũndũ gwaku gĩgũtũra gĩcokagĩra, ĩtĩkĩra gũthambio nĩ thakame ya Jesũ, na angĩkorwo nĩ kwarĩ ũndũ ta ũcio tinia rũrĩra rũu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũthiĩ na mbere. Tũtige gũikara tũgĩcokaga ũndũire atĩ wa kĩrĩma-inĩ, tiga kwenda gũthikĩrĩria doctrines cia andũ cia gwĩthondekera. Thoma kĩrĩkanĩro wega, ũtaũkwo wega, geria gwĩka ũrĩa maũndũ marĩa me maandĩko-inĩ ma mbuku ya Ngai. Tiga kwĩra ũhoro wa gũthiũrũrũka kĩrĩma maita 40. Ciana cia Isiraeli nĩ ciathiũrũrũka nĩ rĩkũ ũrenda ĩtuĩke nĩgetha ũthiĩ Kanani? Na Jesũ Kristo nĩ agĩkuire, akuire nĩgetha ahotage gũthiĩ mũtharaba-inĩ na gĩtama gĩa hekarũ gĩgĩatũka, nĩgetha wĩtwarage mbere ya Ngai na mahoya, tiga gũthiĩ kũigĩrĩrwo moko nĩ mũndũ ndũmũĩ. Thikũ ici makanitha maingĩ nĩ business, na ti makanitha, ona maũndũ macio tũraigua nĩ biacara. Ona akorwo nĩ ũthoni wagĩa gwaku, sorry to say, tondũ tũrĩ akristiano na no twĩkaga maũndũ macio, tiga gũthiĩ gũkombora andũ makwarĩrĩria ũthoni waku. Andũ nĩ mateire mĩhĩrĩga, na mĩhĩrĩga nĩ bibiliko. Mũkĩambĩrĩria ũrathiĩ gũcaria atĩ ũcio nĩ oĩ kwaria mũno, oĩ kwaria kĩ na ndoĩ bamĩrĩ yanyu ũrĩa thiaga, na niho mũrakinya mũkerwo mũndũ nĩ akũrathimwo na njohi, ona wĩ mũkristiano ũgathiĩ ũkagũra na hau na hitho, ndũngĩenda elders mamenye, ũkahũra na hitho ũkarathimwo na maũndũ magongona magũtũra marĩhagio gwaku. Rekei tũrũgame wega, rekei tũtige gũciarĩra Mwathani nduĩra, tũgerie gũciara maciaro ma Roho Mũtheru. Twerwo enda kĩihũ na ndũramenya gĩgatuthũkĩra kũ, ũrona mũgĩtheka na andũ marathiĩ ũtukũ na mũthenya, ũtangĩmenya kũrĩa gũthiagwo. Ciana cirora iratwarwo kũ ciana? Mahu ma kĩũnũhu, mũndũ aroraga kana na ndarakaigua tha. Kũrathana gũtuĩkĩte nĩ nomo, andũ na matiretigĩra rĩu gĩkuũ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ya Kristiano? Na nĩkĩo Mwathani aratũria haha Isaia 50 atĩ okire gũtirĩ mũndũ wamwĩtĩkire, ndarĩ na mũndũ wa kũmwĩtĩka, tondũ ona agĩtana ndũraigua mũgambo wa Ngai agĩtana wĩ mĩhang'o-inĩ ya thĩ.
mihango-ine ya guthira ya gukuruta wega-ine wa Ngai ni hekwenda Mukristiano tuke-evaluataga warora undu ndurakurehera maciaro mega kana ni undu wa tuhu tigana naguo. Ona ungithikiriria wigue mehia mundu arenda gukurehera mehia mangwatio maguka kwirwo nyina wakago ni muru muno ni muru no ndi ndagwika uru undu ucio tigana naguo. Ona niwagirirwo mwire mwaru wa ithe witu reke tutigane na horo ucio rahe ndui no teithio thiini wa muturire wakwa na ndurad any value tigana naguo tondu ukugia na mehia mangwatio omene na ndiri undu ndagwika. Bwana asifiwe. Urakora micii ni thirire tuhu andu mangiurio niki mwikanite gutire anja ungiheana njege ngiiguo ni mundu ni undu wa uhoro uyu wa matumbe ma uhoro wa kiunuhu giki roho muru ukite thiini wa thi. Akristiano ririkana ukiheraga o muthenya guikara ukirivaga na guthia ngwataniro na sirikari angi no ungihonoka uikare nyumba ona ndukamenya ni wathirire weevaluataga ni undu ukaruta wira. Jesu honanagia ukaruta wira ni arahonirie ni tani ni Jesu ni ahonanagia ni ahoneirie ciana ndirahuthagira 10,000 before COVID after every 2 weeks COVID yoka ngerigo nguruta mbeca ici kumwathani honeria Ngai witu ona gutire gwa guthii ni kwagia na lockdown mwathani akihoneria. Ngai witu ni ahonanagia tanyihanyiheirwo gutu gwake ni magutire njika na mundu arete COVID akahonania na uira ucio tondu ari ukikomete wodi ucio agakua ukona ni akua ucio agakua kungi twendaga kwionera kana mundu ru athie ta koima ugakorwo ucio ni akunikwo hau ukamenya Ngai ni ariukagia. Ni undu ucio arahukai akristiano ende twende Ngai tumutungate na twitikie Jesu Kristo ni akuire mutharabaini gwitikia kuu twarahuranage ari na ari ithe witu na nikio turero uhoro wa kwarahura nginya district ni turacokio na thutha ni mane mirimu na challenges kwina a lot of challenges no reke itigatũruta wega-ine wa Ngai. Ona wigwo kuyaga Bible gathoma ona kanitha ngihingwo to tutikio guguikara atia thutha-ine thomaga buku ya Ngai hindi ciothe mitue ni okimuri giaku oya rwimbo kainaga nyimbo cia Ngai igakwarahura tiga guikara muthenya ni mihango iyo ndithiraga ona ugakuo rio njira na ndui ugakuira ku ukihanga na andu mathio na mbere na muturire ni undu ucio ni wega tuikare tuiguite. No waganu no ingihire muno na ithio kurugama ithenya-ini tukahoya tukarugamia ihoya tondu weterera maundu mangi tureterera tutikumona ariithi meku we tuika muriithi waku riu no kwagia ariithi to niho ni taguo guthiete COVID ingigithie ni he muriithie ku wiriithie wiigue thiini wa mwathani tiga gweterera ukaguthomerwo Bible niguo ndirakwira thoma thikiriria kiugo kia Ngai ina rwimbo ikaraga wi evaluatete uri roho-ine wa Ngai kweli ni tondu mahinda maya ni maritu ona uri uragwiciria uru ndui nu uri ureciria gugwika uru nduramumenya thu yaku ndumiui koguo ni wega tariu aria maregiritanĩtie ati India na mbeca India marate nginya ngai ciao rũĩ iria marahoyaga ni maronire hinya gutire hari ngai icio noguo niguo Ngai arenda turugame wega tumwende tumwathikire witikio witu wa batele ati ni ahonanagia witikio witu wa batele ta ndore maroraga nyoka cia gicango uri utarorire ni akuire no uri warorire ni aturire muoyo ona wewe wetikia Ngai umuthi ni ugutura muoyo ona ungigakwo wina Ngai mwathani agocwo twarahuke thiini wa Jesu ni tondu Ngai ni mwega na ni atwenda na Ngai atige kuraramika ati arakora hatari mundu wa aetana gutire mundu wa gwitika reke mwathani etana agakora hari na andu mangitika hari na andu mangicokia hari na andu maramuinira hari na andu marahoyanira hari na andu mararora aria hinyiririku hari na andu marahumba aria menjaga mwathani ndagakore vacant ati hatire hari space hari tukamugoshaga hindi ciothe wira-ini waku wothe uria wagia naguo nginya gwaku mucii includaga Ngai
na Ngai oka nĩ arĩ kũheaga guidance. Ngai akũhe guidance maũndũ mothe makagĩrĩra. Ona kwaritũha ũgeeta Ngai tu. Na Ngai nĩ arĩ kũrũagĩrĩra. Ona kĩhiko-inĩ citũ, ona ciana-inĩ citũ, ona macukuru-inĩ maitũ. Nĩ mũrona ũrĩa kwĩna challenges. Ciana cia cukuru ũrĩa cirahũra principals na ikahũra arutani. Mahũrĩtwo makarora hamwe. Mũrĩ mũigua ũguo tene tene ciana ikiaga gwĩtigĩra arutani. Nĩkĩ? Ũndũ ũyũ umĩte kũ? Ciana kwaga discipline. Ikahũra, mwana akahũra mwarimũ ũrĩa muoyage ũũgĩ. Ũmũthomithagia. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Rekei tũtuĩke. Ithuĩ twanyihĩra Ngai nake nĩ agũtũnyitĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa ciana. Twatiga Ngai agakũirigũrĩra. Twairigũrĩrwo tũtirĩ na rĩũrĩro. Tondũ ũrakora mwana ũcio nĩ aingatwo cukuru. Ndũrĩ gwa kũmũtwara. Nĩ cukuru ĩrĩkũ ũngĩtwara mwana ũrahũra mwarimũ? Mwana ũcio nĩ anangĩka na nĩ mwana mũnini. Twana tũitũ tũkagĩa nda twana tũnini. Twana tũkagĩa twana. Tũkairigũrĩrwo. Nĩ Mwathani nĩ ũndũ wa kũmũtiga. Mĩciĩ nĩ ngero ĩrĩ kuo. Ũrakora mũciĩ mũgima no mũtumia ũtanyua njohi. Andũ acio angĩ othe nĩ kũũru. Andũ nĩ kwaria matararia. Ndamũthaitha rekei tũcokerere Ngai. Ngai atũirigĩre. Itũũra maũndũ marĩa marĩ itũũra matirĩ moneka. Twagĩire na nyũmba 10. Nyũmba 10 ona ndũngĩhota kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Kana operation yao nĩ ĩrĩkũ. Gũtirĩ handũ hatarĩ hahutie. Confusion kinya thĩinĩ wa government. Confusion thĩinĩ wa institutions. Rekei tũcokerere Ngai nĩgetha atũhe mwerekera. Atũngaithĩre mĩciĩ, atũngaithĩre institutions, atũngaithĩre nginya bũrũri. Haha nĩ hakũnyiha mbere ya Ngai biũ. Tondũ na thata ici ũngĩũrio. Ona ndũrĩ na meciria tondũ ndũramenya. Rekei tũhoe Ngai haha nĩ haritũ. Nĩ mũrona nginya gĩthomo system ũrĩa hana. System ya gĩthomo nĩ hĩtanu biũ. Ngiaria ũguo arutani nĩ maramenya. Next year andũ ciana gĩakanĩra form 4 maita merĩ. Next year. Kwĩna CBC yũkĩte. There is confusion nginya thĩinĩ wa gĩthomo. Tũtiũĩ kũrĩa tũrĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ. Rekei tũcokerere Ngai. Ngai atũhe mwerekera. Kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgera. Mathibitarĩ there is confusion. Mũndũ nĩ arathiĩ na pneumonia agatuĩka nĩ COVID. Na nĩ pneumonia. Tondũ na ndagĩtarĩ nĩ aretigĩra tondũ ũrakĩna symptoms cia COVID. Ndaramenya COVID kana pneumonia. Na ũkũrutwo mbeca cia COVID tondũ nĩ agĩkĩrire maũndũ mothe ma COVID. Kwĩna thĩna. There is confusion everywhere. No twohoya Ngai. Ngai nĩ agũtũhe direction. Nĩ agũtuonia tũgũikara. Nĩ agũtũ-guide. Na Ngai witũ Ngai ndarekaga mũndũ wake orĩre thĩ. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Arĩa ithe witũ na arĩa ithe witũ. Rekei tũcokerere Ngai. Ũrĩa ũtarĩ mũhonoku, ũrĩa ũgwĩte arũgame rĩngĩ. There is another chance. Tũtwarane hamwe thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Tũtarĩ tũrakinya matu-inĩ. Tũtingĩtiga kũgathĩrĩria Jesũ. Tũtingĩtiga kwaria ũhoro wa mehia. Tondũ tũtikinyĩte igũrũ. Na tũtiũĩ ũrĩa igũrũ kũhana. Nĩ wega gũikaraga tũgĩtheragia hĩndĩ ciothe. Tũgĩtaga Mwathani hĩndĩ ciothe. Atũthambie na thakame yake nĩgetha tũgakinyanĩra mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Ũrĩa twĩriragĩria ithuothe gũgakinya kuo. Na ũtahutĩtie karũrigi-rĩ, no ũgĩtiga gũteng'era ihenya. Mũteng'eri ateng'eraga nginya rĩrĩa rĩhutia karũrigi. Tũrĩ ihenya-inĩ ithuothe. Tũgarũrũke ithuothe, twende Jesũ, twende Mwathani, twende na ithuĩ enyewe. Twarahũrane akristiano. Na kwarahũrana nĩ gũthiaga harĩa akristiano arĩa angĩ marĩ. Wona wagonderera, ona arutwo a tene arĩa marĩ na Jesũ Kristo macokanagĩrĩra kũhoya hamwe. Wona wagonderera ndũkamenya nĩ wathire thĩ. Wĩtuaga ũrĩa rũgendo-inĩ no nĩ wathirire. Nĩ wega gũkoragwo na COVID ĩgĩũkaga. Ona thimũ andũ nĩ mahũranagĩra tũgeka chain prayers. Andũ makahoyanĩra.
mogera ni thare fulani ona kũngĩkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũhingwo kwĩna maũndũ maingĩ andũ mangĩka ona no mũtũmanĩre chapters andũ nĩ matũmanagĩra tũ chapters twa Bible na Ngai agaikara o arĩa gũtũra arĩ o Ngai tũkahoya hamwe nĩ ũndũ ũcio rĩ akristiano twĩigue na tũrahũke rũgendo-inĩ tondũ Ngai nĩ atwenda na no agũtũhoneria bũrũri ũyũ twarahũka no agũtũhoneria mĩciĩ no agũtũhoneria ciana ona mũrimũ ũyũ nĩ ũkũhuka twana mĩingĩ hukĩte na ĩgathira na ĩkariganĩra ta mangũ ona mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ tũiguire ta Miriam mũrĩa macukanĩte magacuka Musa marwarĩtio mangũ na makĩhonio merira makĩhonio nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ Ngai mũnene harĩ we Ngai nĩ agũtwĩka wega na nĩ agũtũhonia maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra twenda Jesũ rekei twende Mwathani witũ atũtongorie na atũrĩithagie na atuĩke mũrĩithi witũ tũtikone hangĩ tũngĩũrĩra tondũ tũtirĩ na rĩũrĩro rĩngĩ rĩu rĩũrĩro no thakame-inĩ ya Jesũ ũyũ atahonoketio nĩ Mwathani rĩrĩ nĩingĩgũthaitha wĩtĩkĩre ihinda nĩ rĩrĩ rĩa kũhonokio nĩ thakame ya gatũrũme nĩ tondũ hatirĩ na ihinda rĩngĩ oya kwĩhenia uge wĩ mũnini kana wĩ mũkũrũ no ndũĩ ihinda rĩaku nĩ rĩrĩkũ nĩ wega kwenda Ngai na kwenda kũmũtũmĩkĩra to kũina tu to gũka kanitha tu ona kũmumbũra nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene kumbũra Jesũ nĩ Mwathani nĩgetha nake agakumbũra igũrũ ona kwa Jesũ kwĩ maũndũ mega mũno tiga nĩ tha ciake tũtingĩrĩ ho koguo nĩ wega kũhonokio nĩ Jesũ we ũtarĩ mũhonoku rekei tũhoe thengio Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩkĩ watũhe nĩ thengio Jehova nĩ tondũ ti-itherũ nĩ watwarĩra metha thengio Ngai nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ twakũhoya atĩ kiugo gĩkĩ watũhe twambatĩrie wĩtĩkio thĩinĩ waku Mwathani twĩtĩkĩre gũthambio nĩ thakame ya Jesũ nĩ tondũ Jesũ nĩ akuire rĩmwe na rĩega nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũrekere mehia ma mĩthemba yothe marĩa tũkorete namo marĩa mangĩtũtigithũrana nawe Mwathani marĩa marakũnungĩrĩra ũkaigua ũũru nĩ ũndũ witũ twagũthaitha ũtũrekere na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia amen. Mwathi Jesũ nĩ eretana watwara nduma-inĩ nĩkĩ ũnyariragwo nĩ mehia ũkarĩu nĩ aragweta Jesũ yo anarua ndũgeterere ũkarĩu kwĩ Jesũ Mwathani agocwo nĩ kiugo kĩega na Ngai ndatũmanaga oro ũguo andũ arĩa makoretwo makĩrũgama pulpiti-inĩ ĩno maratuona tũhana magigi Sadi ũrĩa warũgamire atwĩrire Saitani arũgamanĩte naũ nawe gakuo kau wĩkĩrĩte koru ũmũthĩ twerwo Ngai aracaria mũndũ wa kũmũthiĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩtĩka atĩ tũhingĩte kinya matũ tũtiraigua maitho maitũ matireka atĩa matirona na mũgambo wa Ngai ndũngĩgũa atĩa ndĩ mwĩhia wĩ mwĩhia na twambe twĩtĩkĩre twĩna mehia tũrangĩkorwo harĩ kĩndũ kĩnyarirĩte andũ nĩ denial ũtiraga wĩ justify hau ndũrĩ tarora thakame ĩrĩa ũitĩte na kanua kau gaku kiugo kĩu nĩguo gĩathiĩ tarora kũrĩa ninĩte mũndũ akaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake nĩ kũmunanga kĩ magũrũ wĩ hau ũtũrĩte unangĩte andũ na we nĩwe ũĩ tondũ ũmũthĩ ndũngĩhenia Ngai na wĩhenie no henia araika ake akuonete na nĩ aratuona na tondũ andũ moigaga matiheagwo chance wĩ hau ndũrĩ wetĩkĩra Mwathani na ihinda rĩrĩ nĩ mũrona ũrĩa andũ marathiĩ mararwara ndagĩka 5 the following day they are gone true or not true koguo no gũkinya handũ kinya wage ihinda rĩa kwĩrira wĩ hau ũke umbĩre Mwathani ndũkanaigane chance ũtekire atĩa maitũ make matirĩ ndaina nĩgetha ũkĩre
atĩ no makĩage kũnjigua na niĩ nĩngiraga Ngai ta maithori ndarora ũnokio wa Ngai tondũ nĩanjarĩire metha mwena thũ na no niĩ ũyũ atũragia muoyo chance nĩ yaku nĩ ũkũhetwo na ndĩgwaga harĩa yarathĩrwo wakanja thengio nĩ Ngai ũguo akũhũthĩra na ndĩna kiugo kĩu nĩ kĩagwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Rĩu kwenda kũnengera mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gĩtahi rĩu ũthagathaga indo